Riu ri gwituika ni uguthi guthondekwo ni wathire ndathire guthondekwo na ngithondekwo wathire guthondekwo ku Nairobi ku wathondekirwo Nairobi thibitari wetagwo atia Avenue he ore karito kahoni uraria maundu ona mungia gwitikia ngai tondu wa mundu ngitikagia ngai tondu wa mundu tondu you can imagine kuria ngai amurutite Avenue Hospital. It is very true ni ucenjetie fiu ni maundu mariku uracenjirie woka guku maundu maria ndiracenjirie ndoka guku mostly ni ndiracenjirie uhoro wa gutumira indo icio na ndiramenya effect uria ci affectaga mundu kuringana na ati ona netuonagio nginya haho thinema na tukonio ru mwiri wa mundu uri ukoragwo hana na hindi uratumira kwanza muno ndetigirie kindu ta thigara ndironire thigara kwanza nicio njuru muno makiria ni ndiaga thani hakuhe ithano kuria riko sabaci ukuria cigana sabaci ndiriaga nyingi ni mugwanja hindi icio mugwanja uraria cina gitowero ciikagirwo ndengo-ini ni ngahorerio na ndami indo icio ta njohi ri uria wariko akanyongerera irio ona githeri ni ndiaga thani hakuhe 6 Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici mundu wari na kia wari na idea wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu uria mecirege ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera. Haya yes bwana Karitu Mwathani agocwo niki kai utarumite kanyamu niki atirere ndwe nyuma ngari ndina tahika no ni kuvorera ni gora gwitukwo ukaikare haha nani njikare haha kwina mathi kara haha kahuni we mathi kara hau karoro hau kara haria kahuni nani njikare haha gatagati riu ni hane tari ni jaji wa igoti nene ukire jaji ona riu Thank you ndakugeithia we murori wakwa choke ngunyite ugeni thiini wa tafari ite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira ninje tongu wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigũ nyamukire mweko imwe kumagia gukwita gwatia Murang'a SMEC Rehabilitation Center guko mwena wa Kongo-ini tukira gikorwo ina mundu ringi urona ni arabatara gutoro rehab ringi na murimo wa meciria kana ringi ni ararwara ena kindu gitagwo githondekagwo guku akorwo ringi ni anyuite njohi kana akahuthira drugs wamure guku SMEC Rehabilitation Center ni atwikite sorted na namba cio agent kana vice cia hau ni tugwikagira nigetha ukorwo aikorwo wina mwana ta ucio mentorship counseling rehabilitation and empowerment ni athondekagwo guku na very good example is Kahuni na ni njuni tuko tukirora horo ucio na njira njega wa mbere wa Karitu wa mbere wa mukire ngeithi cia mundu witagwo James Kagoni Kagoni ukumuhurira mwire atiriri mubange muthenya uria muri uka gucokia ngatho gaitheri ni undu wa maiko ma Ngai ni undu wa Kahuni tondu anu amba kwamukira ngeithi ciake
Rĩu nĩ ndaciamũkĩra. Wa mbere nĩ kwamba ku inform eroreri itu nĩ atĩ Jimmy Kaunti tũkoretwo nake tabarĩra-inĩ tondu tora mwira wa Promito ni muingi muno na ni mwiri turi customer aingi muno makoragwo nja ya bururi riu CEO turarikanire athie nja ya bururi tariri kuguo nani hindi mutekunyona guku ambe athie na ni njoke ngithie kuguo ndo diaspora ndiroka riu tabarira ciakwa riu ngwambia guciikira na kuu nja ya bururi thutha wa kahinda gatari kunene thutha wa Jimmy gucoka na ni ngithie nigetha twitwa gitungane na inyu mutwiruragira ni nguthie bururi witagwo Massachusetts ni kuria bururi wa USA ni nguthie kuria UK ni nguthie mabũrũri macio mothe guthiuruka uguo riu tabarira cia murio turi ni tukwambia guciona nja ya bururi ngai enda by the way is a dream no kiroto na no gituike gia gukinyanira uhana ate wakaritu tikoru mwathani ni amenyereire amen uhonoki ni uri onaguo riu ndakiuga njuke nyone kahinda ndagaka gakwa ndamuhurira riu mwina kagoni riu kubangaga atiriri abohorere we abo tugitambo geithia andu nigetha bamenye uri okuo ni ndamugeithia inyuothe waikari gikaro giki mutuikarite undu muna inyue na ni thengio muno ni gukorwo mwana ithue urake agoko iguru uguo tari kanitha tari kuhoroka rahonoka otogoiga murori ni mukota bukiria Jimmy Kagoni ni ayokora already ni acokete riu ni gucoka aracoka ndege-ini agiuka bururi-ini wa Kenya na rikane Promito makwiraga na hinda riaku ria kuigira na mucii as long as we na kia na ni wenda itanya riaku muthenya umwe ni ugaka mucii wathi gwa Promito makwira ha ni horenda gwaka wenda gwaka nyumba hana atia ukamatariria ugacorerwo nyumba wacorerwo nyumba ukirwo nyumba igi cost beca cigana ona warwo nyumba igi cost beca cigana magufandi 70% na weka 30% ici ingi urihage oroka hora itike ni hinya guthi gwa Promito nigetha maguikie mbere nigetha magwakire mucii advantage ya Promito magwakagira ukariha okahora kwa muhiano aikorwo wira waku ni gukombora nyumba riu ndirabatara guikara ukirihaga landlord mbeca icio urabatara guthi gwa Promito wathi gwa Promito umere ni ndihaga landlord ingi 50,000 na ringi maikuongera mbeca nini tu handu akurihaga landlord ri ukarihaga Promito urihage okahora advantage yao makuhe 70% onio meuka ku implement project iyo kuguo we gutiri wira urikoragwo ukiruta wira waku ni gutigirira ati we ni wathie na mbere gukorwo ukiriha mbeca ciaku na wathie na mbere ukiriha mbeca ciaku no magwakire o makunegera project edeku we wingire na maundu maku mothe matuike makoro makigacira itikira kwa nina ukatukira 0729506506 nigetha ukorwo hamwe nao kwina mundu ungiuria atiriri rito na construct na mbeca icio 30% irabatara gwika atia urabatara kuhingura kindu gitagwo construction account ni account yaku ya miako no wikare ugikagira indo ciaku wikire indo ciaku thutha wa kahinda gatari kunene mbeca ciaku kinya 30% ciakinya 30% mambiririe mwako na maundu maku mothe no meguthi na mboko makigacira wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho cia manya muno kurenda makoto magitwirorera ni twirige guka haha na tukimwira mundu gwitwo Kahuni ndakoretwo akiigua wega na ni athire ni gutuhe rugano we mwenyewe tondu ni arahota kwiherera rugano na maito wake twinake ha ni imite oro kuria mwena wa Mathioya itura ritagwo Mathioya igatura kanyu gitagwo atia bare ya Jomo Thuita nikuo kwanyu okay thank you kunikuo Thuita nikuo okite nigetha one mwana wake Kahuni uhana atia ndi mwega biu ndirahonirio ni Ngai ndutire kugura ndirari urandeke ikaro kigikega giki riu nikio njikarite riu ni tondu wa murori uraturora hi ungimwira ni kurarwarite ndirarute murimu wa kuremwo ni gutahika ate kuremwo ni gutahika gacoka ngarorwo ndina hania ndio ndiraroragwo no ndiracukire gutigunyira githira hania ukoragwo wi murimu wa nda kuremwo ni gwika undu niki hindi iyo niki utekaga mbere hindi iyo tathikiriria mkuria murimu ate no igora rete murimu uriku witagwo hania uga hania ndageragia gutahika ngaremwo no yetagwo hania kuguo hania ni murimu wa kuremwo ni gutahika umithio githuri ukomithio githuri ndirathondekirwo ndaigwo ni kihuthu biu riu ri gwituika ni uguthi guthondekwo ni wathire ndathire guthondekwo na ngithondekwo wathire guthondekwo ku Nairobi kuguo wathondekirwo Nairobi thibitari wetagwo atia Avenue hospital he ore karito Kahuni uraria maundu
ona mũngĩaga gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ, ĩtĩkagiai Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ, tondũ you can imagine kũrĩa Ngai amũrutĩte. Avenue Hospital, it is very true. Na mamu nĩ arakena. Avenue Hospital nĩ kuo wathire. Wathiĩ gwahanire atĩa? Ndathondekwo rĩ, gũtuĩka nĩ ngũrehwo na ambulance nginya Murang'a. Ũkĩrehwo na ambulance kuma Murang'a. Warĩkia nĩ kuo wathondekirwo? Nĩkuo ndarigĩrĩirie gũkũ Murang'a. Asa kũrĩa Avenue rĩ, nĩkĩ wathiĩte gwĩka? Kũu nĩkuo ndambire gũthondekerwo biũ. Gũthondekwo nĩ gwĩka operation? Operation ngĩrigitwo mũrimũ ũcio, rĩu gũkũ ndoka kũrĩkĩrĩrio Murang'a. Rĩu kwoimire atĩa kũrĩa Avenue? Wokire na nĩguo iga okire na ambulance? Ngire na ambulance. Ũkĩrehwo kũ? Ngĩrehwo Murang'a. Rĩu warehwo Murang'a rĩ, warehwo Murang'a nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩmwe gĩtagwo mĩberethi ndakĩrĩtwo. Nĩ tondũ warĩagĩrio na mĩberethi? Warĩagĩrio na mĩberethi, nĩ ndokaga kũrutwo. Rĩu nĩ waikarire kũrĩa Murang'a General Hospital. Ũraikarire ihinda rĩigana atĩa? Kiumia kĩmwe. Hĩndĩ ũrĩa ũikarĩte kũu nĩ kũrora ũraroragwo kana nĩta kũrathiaga na mbere? Kũrora ndĩraroragwo. Rĩu nĩ hena maũndũ ndagĩtarĩ araigire ũgũbatara kũrorwo? Ndabatara ũrĩa araugire nĩ gũcokio orore kĩronda kana nĩ kĩrakũra. Ati ũrorwo kana nĩ ũrahona? Nĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ araigire atĩa? Njokio arore kana ndĩrahona. Rĩu we nĩ ũraigua wĩ mũhonu? Hena irio ũrerirwo ndũkarĩe kana hena mawatho ũrakĩheirwo? Irio ndĩrarĩa ciothe, ndĩrarĩa ciothe thikũ ciothe. Ndĩrarĩa tũmarigũ. Tũu ndĩrarĩa. Thikũ ici ũrarĩa tũmarigũ? Tũngĩ tũikohatĩrĩria tũmarigũ ndĩrarĩa tũu tũnini tũrarĩaga mbere. Rĩu ũrarĩa tũirio tũthuranĩre. Na rĩu kuma wacoka we nĩ ũraigua ũrĩa waiguaga mbere na ũrĩa ũraigua thaa ici nĩ ũraigua maica maku nĩ macenjetie? Rĩu no ũtahĩke? Gũtahĩka ndigio gũtahĩka tondũ nĩ irio ndatahĩkire nĩ gũkorwo ngĩrĩa mũno ngĩhũna mũno. Kaĩ warĩte mũno ũkarĩa irio nyingĩ? Ngarĩa nyingĩ ngĩigua nĩ ndĩrenda gũtahĩka. No ũgĩtahĩka? Rĩu ndĩrerwo ndĩ hanini thiĩ kũrĩa haraka ndĩ hanini ndikarĩa atĩ hũne mũno ndĩ kiaci-inĩ kana nũnũ-inĩ. Koguo tene nĩ ũrarĩaga na ihenya, rĩu ũrerwo rĩu wambie kũrĩa kahora. Waigua mwana waku ararwarĩte kũ? Waigua ararwarĩte kũ? Arauga nĩ arathondekia kũrĩa arwarĩte rĩ nĩ gũthiru na rĩu nĩ mwega. Waigua ararwarĩte mũrimũ ũrĩkũ? Kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Rĩu rĩ mwana nĩ wakĩona nĩ mwega? Mwana ena havia. Ndĩragĩka ũguo ngauga mũrathimwo mũno. Tondũ Ngai nĩ akĩrutĩte wĩra mwega. Rĩu we ũrerirwo rĩu thaa ici rĩu ũrerirwo wambe wĩikarange gũkũ? Ikarange nĩguo ndĩcokie. Nĩ gũkũ nĩ ũrakĩrorwo wega nĩ Vaica? Nĩndĩrorwo wega. Na no ũrakĩrĩa kama kawaida? Rĩu wakaritũ rĩ kũrĩa gĩcagi watiga andũ mahana atĩa? Kũrĩa rĩ kũrĩa nĩ niĩ nyuma kuo. Mwanake rĩ? Mwanake ti Karitũ. Mwanake nĩ athire rĩu nani ndũnji gũkiuga thiĩte wĩra no ajambu no iitũ atũraga nakĩo. Rĩu njũria atĩrĩ rĩu Karitũ rĩ ekũ? Rĩu ndinamũtiga. Rĩu rĩ kuma twatigana rĩ nĩ wonete ta hena ũgarũrũku wonete? Rĩu rĩ rĩmwe nĩ agũikara agathiĩ mũgũnda agathiĩ agacimba akarĩmĩra thara rĩu ahana ũguo no ndikĩonete andũ arĩa mokĩte anake. Koguo we ũngiuga thiĩ na mbere na gũikara kũu kana? Rĩu we rĩ agĩrĩire atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu gũtirĩ na wĩra na wĩra nja-inĩ agĩrĩire arute wĩra athiĩ handũ arute wĩra handũ harĩa mũkuona kũruta wĩra tondũ arĩ kũu nĩ aronania ta mũndũ ũraikara ta kwenda gũkomaga. Rĩu nake gũkoma rĩ gũkoma mũndũ endaga gũthiĩ wĩra ndũĩ nĩ ndĩkĩmũheaga irio ndionete handũ uma wĩra ngetha njage kũmũhe. Kahũni nĩ waiguire Karitũ nĩ athire gĩcagi? Waiguire atĩa? Waiguire nĩ acoka gĩcagi? Waiguire nĩ acoka gĩcagi na rauga gĩcagi. Ngĩriguo na wĩra atĩ nĩ aigania rĩu agũikara gĩcagi. Ngiuga nĩ agĩikara gĩcagi na akorwo na kawĩra gake arakĩrutĩra wanya na atige maũndũ moru. Rĩu we njũria atĩrĩrĩ we kũringana na woni waku rĩ nĩwona Karitũ ta acenjetie biũ? Karitũ nĩ acenjetie kũringana na ũrĩa twamũkanĩtie indo iria ndiguĩte atĩ agĩcihũthĩra
ndigwĩte gĩcihũthĩra na ngaigua atĩ nĩanyitĩkanĩte gĩcihũthĩra biũ. Rĩu hau no nyonete ũgarũrũku wake. Rĩu thaa ici kũria ũngiuga atĩa rĩu woni waku nĩ athiĩ na mbere na gũikara kũu kana ũngiuga atĩa? Athiĩ na mbere na gũikara ndakanyitĩkane na maũndũ marĩa twaragia. Ta maũndũ nĩ maũndũ marĩkũ twamũkanĩtie kuona ũririkane? Mũkanĩtie bangi, thigara, mĩraa, njohi, indo icio tige nacio biũ, icio atarahotana nacio, icio iramũthũkĩra. Kũu nĩguo tũigĩte. Kũngĩkinya handũ agĩkore thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ta mau? Agũkorwo mũtego-inĩ wake. Ũngiuga tũmwĩre ikinya rĩrĩkũ? Agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ anyitwo rĩngĩ-rĩ akanio, harĩ gũtara mũndũ acokera mehia. Ũtige na mehia, wacokera mehia maya mũno ũcoka harĩa ũrarĩ etigĩre. Okay, nĩ wakĩigua reka Kahũni, nĩigua Kahũni nĩ agĩrire biũ? Nĩagĩrire. Na igua akiuga atĩ ko mũndũ ekwata gũikara kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ acokio gũkũ. Rĩu nake-rĩ twendete na wĩra. Rĩu wĩka atĩrĩrĩ, tera Kahũni ũrĩa mũrũ wa nyina akoretwo mwapundĩtio mwĩre areka atĩa na atĩa? Mũrie rĩu ũria mathe ciũria. Ngũkwĩra arĩ na wĩra araruta kũu mũciĩ. Rĩu areka ũguo ngona nĩahinga, nĩaumĩra na kwenda gũkoma, nĩ kwĩyũa wĩra rĩu. Nathiĩ na kũu bara arakomaga. Rĩu-rĩ anake arĩa magĩũkĩte-rĩ acoka nĩarakũgita? Aca, anake arĩa mokĩte-rĩ mokire makĩmũria atĩrĩ, Karitũ no ũrigwo nĩ ithuĩ? Rĩu erwo ũguo-rĩ akĩoya njĩra magĩthiĩ nao. Thaa iria agĩũkire-rĩ ona no ahũrĩirwo ngũgĩ nĩ wa Kĩmari. Okire thaa njũru mũno. Koguo nĩ arorũra ũtukũ. Ndacokire narua arĩrio nĩ anake acio. Inyuĩ nĩmũramũgitagĩra mũno. Rĩu nyamũ icio-rĩ angĩcokerera-rĩ gũkũ gĩcagi akũrutwo nũũ na niĩ ndingĩhota kũmũruta. Gũkũ kũu gĩcagi-inĩ ona gĩcagi arĩ kũrutwo nũũ? Akũrutwo nũũ indo ta icio njũru. Nĩ arethamba? Rĩu nĩ hĩndĩ arambire kuoya maĩ kwĩyoga. Koguo nĩ arĩga gwĩthamba? Ethambĩire kũ? Ethambĩire kũu gwake nyũmba. Nĩ wonete taraikara na njĩra njega? Ndionete. Ũrathekia kĩ? Ũguo ndaraikara na njĩra njega? Timaikarie. Rĩu-rĩ agĩrĩire mũndũ agathiĩ akamenya auma wĩra oke na mũtu. Na ndaroka na mũtu? Wĩra wake no kũrũra arorũra. No igua mũndũ ta ũcio ũngiuga atĩa we Kahũni ũngiuga? Kana kanyama gakũta na kuumĩra na kũu bara. Rĩu-rĩ akagwo nĩ gaka gakũgũtwarwo mũkũrũ arume. Mũcara wake nĩ mwamũheire kũrĩa arutaga wĩra. Rĩu kĩrĩa indonire nĩ 5 ona warĩho? Ndarĩho. Rĩu agĩrĩire hĩndĩ waroka oke na mũtu. Akĩgũretwo mũtu nĩgetha akĩonage wa kũrugĩrwo. Ndarakũhe? Ndarakũhe macu 5. 5 nĩ aheire. Rita rĩa mbere akinya oro ũguo. Rita rĩa mbere akinya o ũguo. Rĩu mũndũ maraiguana nake nĩ Kamũigua. Weo nĩ Kamũigua ndũkanacoke na kũu. Kamũigua nĩwe manyitanĩte na Karitũ. Ũngiuga atĩa? Nĩo magũtwarana makũmenya ũrĩa magũtwarana. We Kamũigua nĩ mũrakĩmwarĩra ũramwĩra atige maũndũ mau? Ndamũkanirie. Maũndũ ma ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngũgweta Kahũni. Rĩu thoguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zahabu. Ũhoro ũcio mwagwetaga Kanethiti ndimũĩ. Kotaronirie aya nĩo mararacirie gwitũ. Mararaciria Mũkuni. Aya. Ndĩmerĩte rĩu gũthiĩ kũgweta mũndũ ũngĩ ti wega. Rĩu no ũrũmirie Mũkuni wa Njũkĩ. Na ndũramuona ũcio ũramũgweta na ndũramuona ta. Ndũramuona. Rĩu Karitũ nĩ araikaraga akĩgwetaga ũhoro ũcio. We nĩ wagwetete Kanethiti? Nĩ ndigwetaga Kanethiti. Kanethiti we warutĩte rĩtwa Kanethiti kũ? Kanethiti kĩrĩ kũigua. Waiguaga naũ? Ndaiguaga na Karitũ. Wa Karitũ we Kanethiti waiguĩte rĩtwa rĩu kũ? Rĩu-rĩ rĩtwa rĩu-rĩ ndũĩ kũrĩa marĩ kwa Mũkuni wa Njũkĩ aya. Na nĩ tũracihũrire tũratwara kaingĩ. Magĩrĩire magĩe na ruga ya Mũkuni wa Njũkĩ. Matigane na Kanethiti. Matigane na mũciĩ wene. Koguo Kanethiti nĩ wa mũĩ we? Rĩu-rĩ ũcio nĩ wathirire. No nĩ mwarĩ ndũgũ nake?
Aca ndugu ndagithire riu no yarĩ ho riu iyo ndĩtagwo ndugu nĩ yakora nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ ndugu thiru na mũndũ kũmenya no ũgũra ũngĩmenyana na mũndũ ona nĩ ũiguaga njĩtagwo nyina wa Zahabu rĩu ũhoro wa Kanethĩ ti rĩu ndũgacoke kwarĩrĩrio gwĩtĩkania na Karitũ agĩkũgwetera Kanethĩ ingĩtĩkania nake nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũngĩenda kũmwĩra wa Karitũ ũyũ rĩ auga atĩrĩrĩ haha nĩ akena mũno nĩ kũnyona nĩ arakoragwo akĩũria atĩrĩrĩ ko ndoka rĩu ndĩracokia ngatho imwe nyingĩ mũno ngamũcokeria na Kagoni ngona rĩu nĩ arĩ na havia na nĩ arahota gũkinũkia ona Ngai kũmũteithia thiĩ operation ĩyo Avenue Hospital arenda kũiya gũthiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu niĩ ndĩrera Ngai nĩ wega mũno tũcokie ngatho kanitha-inĩ kũrĩa Gaitheri kũrĩa athomaga wa mbere tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona ũrĩa Kahũni araria no igua maũndũ make rĩu nĩ magĩrĩte biũ rĩu ũrakĩaria wega biũ you are an educated man koguo nĩ araria wega mũno na maũndũ make nĩ magĩrĩte na nĩ ekũhona we want to wish you a quick recovery thĩinĩ wa kũrwara kũu ũrwarĩte na nĩ ũkũhona na nĩ ũgũcokera mawĩra-inĩ maku ma kawaida na nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na ũtũũro ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũni ũkũmwĩra atĩa Kahũni ndarĩ na ũru mũhonu na arĩ na havia na njĩra atĩrĩrĩ nĩ akena mũno nĩ akena mũno nĩ ithuĩ na Hurĩcia kũmũgeithia twamũrehera itunda tũkũrĩtie tũrĩ ngari kana nĩ itunda akwenda itunda wĩ mũrĩu nĩndĩte itunda meharĩa na tũtige kũhĩa nĩ riũa no kweherio mekweherio rĩu rĩ amba ũtige gũthiĩ rĩu ciugo ciaku cia mũico nĩgetha mathiĩ athiĩ ũkũmwĩra atĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ akuaga gũcokia ngatho kanitha-inĩ rĩ nĩ ihinda rĩgũkinya rĩa gũthiĩ na ũyũ agoka tũcokie ngatho kanitha-inĩ mũke rĩu na Kagoni tũcokie ngatho kanitha-inĩ ndakĩhona rĩ tũkwarĩtĩra wake marĩ niĩ no njoke gĩcagi gwĩkĩte gĩcagi gĩcagi nĩkuo tũkũbangĩra maũndũ wega wathiĩ gwĩka atĩa gĩcagi gũtirĩ gĩa kũrĩa gũtirĩ wĩra ũngĩruta wathiĩ gwĩka atĩa kũu nĩ tuikare handũ harĩa ũngĩruta wĩra ndĩrauga atĩrĩrĩ wĩra ũcio ũrauga rĩ nĩ tũkũbanga okay thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya ona tũrakĩamba gũthiĩ gũcokia ngatho ndũkĩcokie ngatho haha ũkĩhoya wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ mwana ũyũ ndararĩ handũ hega o toguo mũrĩigua tũkiuga nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũni nĩ ararĩ na mũrimũ wa hernia na nĩ arekirwo operation na operation nĩ ũkaimagine mũndũ gũthiĩ theater na kuma it was so expensive na Ngai nĩ atũteithirie na tũkĩhota kũruta wĩra ũcio mũndũ ũyũ arahũthagĩra ndawa nyingĩ mũno na nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno in a very special way Jimmy Kagoni CEO wa Promito nĩ tondũ wa oversee maũndũ macio mothe ona bill makĩria 90% nĩwe ũkoretwo akĩrĩha na nĩngwenda gũcokeria ngatho na even the followers ĩrĩa mũigua mũrora project iria twĩna nacio mũkĩga nĩ tũmenyaga wĩra ũrĩa mũrutaga mũgatwĩkiria kanyamũ kanini project-inĩ ciothe tũrutaga ithe cia mĩako ithe cia gũteithia andũ arĩa matehotete nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere makĩage nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mangiuga rĩngĩ hihi gwĩ wa Karanja kwĩna andũ aingĩ mũno mũsupporta gũtirĩ andũ matũsupportaga no maũndũ oro manini tu mũndũ ũmwe wa wendi mwega na tũkahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ tũrabanga gwakĩra kamũigua and we requested for resources and sometimes nĩ ciagaga tarĩu hĩndĩ tũrahoire resources we only got almost 5,000 na 5,000 na nĩngwenda gũcokeria ngatho mũndũ wothe watũheire kĩndũ rĩu ndagĩkorwo rĩngĩ wĩ hau ũguo rĩngĩ ona rĩngĩ ta tũheagwo nĩ andũ aingĩ mũno tũtiheagwo you can imagine tarĩu nyũmba ya kamũigua yothe tũhoete mbeca ciothe tũraheirwo only 5,000 koguo ĩkorwo wĩ hau no tũhe kĩndũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa project-inĩ citũ ndũkananoge nĩ gũsupport wĩra ũcio na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra kĩrĩa Ngai angĩkũhe maũndũ mothe nĩ mekwagĩra koguo Kahũni gũkũ mũciĩ na nĩ arakĩrikava na tũkũmwĩna Asmek nĩngwenda wa Karitũ nawe ũhoe mahoya ma gũcokeria Ngai ngatho tũkĩharĩria gũcokia gũthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ ĩni cokia ngatho cia gũthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ ĩri gũcokia ngatho atĩa Ngai maitho thengiũ Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kahũni kũhona mũthamaki ihoya ndĩrathiĩ ngĩhoyagĩra atongoria wĩra ũrĩa mekĩte mũthamaki ũguo tũragweta wa kanitha-inĩ Gaitheri mũthamaki nĩ gũkinyia mũthenya moke tũcokerie Ngai ngatho
ona rĩu arĩ hau kĩmũtiga Mwathani arĩ moko-inĩ maku na atongoria no nĩngenete mũno nĩ mawĩko mao mũthamaki. Ndirĩ ũndũ ingiuga no njugire nĩ wega mũno mũthamaki. Twarana na andũ a mũthamaki, onao nĩ a kanitha mũthamaki, ona niĩ ndio wa kanitha mũthamaki. Ũhoro ũcio ndagweta haha ngũgĩa tokĩte nĩguo gũkinyia Mwathani na magĩkinyanĩra na Gaitheri Mwathani nĩngakena na gĩkonyo nake nĩagagĩũka kanitha-inĩ Mwathani amenye ũhoro ũcio Mwathani. Niĩ ndatũma Mwathani kinyie mũthenya ũcio mũthamaki. Nĩ gĩkeno kĩingĩ hatĩka-inĩ ĩrĩa ararĩ mũthamaki nĩ ũramũhonirie mũthamaki. Twarana nake nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Twarana nake hamwe na atongoria mũthamaki ciugo icio marekire mũthamaki nĩ ũndũ waku Ngai, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ndahoya wega. Nĩ wahoya wega, nĩ ahoithia wega. Wehe ũndũ ũngiuga? Ndamwĩra Ngai amũrathime na mahoya macio ahoya. Amen. Thank you. Nĩ twakũrekereria wethi ũrĩa wakaritũ no mũthie harĩ ũguo. Jose Mũndũ kana ihenya haha nawe nigetha twogete gũthie na mbere. Wakaritũ na tiga gĩtĩ no nĩ sawa. Ikara haha. Kuate Jose Mũndũ. Ndĩ na ũru. Ni. Ũrĩa kuo wega. Ndio kuo no horere. Nĩkĩgeithia andũ harĩa nigetha bamenye nĩ we. Ndamwethi inyuothe eroreri aitũ. Nĩ niĩ Jose Mũndũ kana mũini mwerũ. No horete gũkũ mũciĩ wa Smek. Ni. You can imagine atĩrĩ we nĩ wona nĩ wacenjirie. Nyona ndacenjirie biũ. Na nĩ ũrambirie kuma Mbuĩ. No amenya. Atuko no mathiangu. Na maũndũ maku no marathi na mbere na kwagĩrĩra. No marathi na mbere na kwagĩrĩra. Yes. Rĩu gũkũ kinyĩti we ũraigua atĩa rĩu thaa ici rĩu? Kũringana na ũrĩa ndĩraigua. No ũraigumaga ũguo no hote kĩbarũa. Rĩu thaa ici no tũkũrute gũkũ rĩu ũthiĩ kĩbarũa. Nĩ kĩbarũa. Nĩ ũraigua nĩ ũcenjetie? Nĩ njenjetie biũ. Ona mbia ndĩ nayo rĩu ya kũruta wĩra. Mũrori wakwa ko no ngũririkanie rita ritũ rĩa mbere gũtũngana na Jose Mũndũ nĩ njũĩ kahari nĩ ũkũmonia rĩu haha ũguo. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri, niĩ njĩtagwo mũini mwerũ nguo nĩcio ngũrũ kana Manjoro aka mũini mwerũ kũu ũguo mwena-inĩ wa TikTok kana Jose Mũndũ the son of the late poor millionaire. Kĩara gĩkĩ kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩretha kĩrĩkũ gĩkĩ? You are single and searching. Na gĩo gĩkĩ gĩkauga nĩ andete. Koguo ndethire agĩcoka akĩnde. Wethire agĩcoka agĩgũte. Ĩra kĩo gĩkĩ kana no gĩkũgebia kĩu? O taguo. Nĩ ndĩretha na no nĩ andete. Ĩno mbete ĩno hende gaka ti kamũgucũki wĩ nako? Gaka nĩ kamũgucũki. Nĩ gaku kĩririkanwo atĩ arĩ o kuo. Gwitũ rĩ kũraihu hakuhĩ na rũci? Na rũcinĩ. Na ndaciarĩtwo tene. Waciarĩtwo tene? Ndaciarĩtwo tene mũno. Mwaka wa 19 tarehe kobia kũringana na ona ngomete he hĩndĩ njũragwo nĩ toro. Toro ũgathiĩ kwa neighbor. Ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrathomire biũ rĩ, ndomba ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ĩtagwo atĩa ndomba? Ndorire mwarimũ ta nyandĩkĩire kiugo kĩnene mũno akandiro Sophia Safana mene gasta ndiĩ kana ũguo. Ndaririkanire atĩ ndiro Sophia Safana mene gasta. Ona nyonete maũndũ maingĩ ndigĩtie kuona mũthuri mũritũ. Ũtigĩtie kuona mũthuri araihu? Ndakwĩra nyonete maũndũ maingĩ. Ashirika othe a kanitha ũyũ tũrĩ nĩ niĩ njĩtagwo mũini mwerũ na ndĩna rwĩmbo ngũmũinĩra mũthikĩrĩrie ciugo no ti mũgambo. Kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, kwambarario no nginya wambarario, tondũ wĩ Ngai andũ hana ta mũndũ hana nyororio nĩ mũiru we Penina ndagũtigire agĩkwambararia ndamũtigire ũkĩmũhe mwana kwambarario no nginya wambarario baba. I love you babe. Atũraiga atĩa? Cokera rĩngĩ tũigue. Nĩ nyendete mũtumia ũcio wakwa. It's okay. Yes. You miss her? I miss her. No wende agũcokerere? Ingĩenda mũno makĩria. But you must be willing to change. Na gũcenjia nĩ ũndũ wĩ raithi.
Nĩwe twĩnake mũthenya ũmũthĩ. You can see nĩ acenjetie mũno. Gũkũ Smeki gũtwarithĩtie atĩa? Gũkũ Smeki nĩ kũndwarithĩtie o wega. Ona gũka ngwĩcia wangora kĩrathi. Ĩni nĩgetha no ndĩrathiĩ ndĩkĩrĩirie. Nĩ ũcenjetie biũ? Nĩ njenjetie biũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũracenjirie woka gũkũ? Maũndũ marĩa ndĩracenjirie ndoka gũkũ mostly nĩ ndĩracenjirie ũhoro wa gũtũmĩra indo icio na ndĩramenya effect ũrĩa ci-affectaga mũndũ kũringana na atĩ ona nĩ tuonagio nginya haha ũguo thinema na tukonio rĩu mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo hana na hĩndĩ ũratũmĩra kwanza mũno ndetigĩrie kĩndũ ta thigara. Nĩndonire thigara kwanza nĩcio njũru mũno makĩria, ndona ũrĩa ithũkagia mũndũ kũringana na kũu thĩinĩ na cigũthũkagia mwĩrĩ, mahũri cigathiĩ ũguo igathũkia yani mara me mothe na ndaigua ndaciĩtigĩra mũno na ndĩ mũhũthĩri wacio nginya ndaigua guoya ũmwe mũnene. Gũkũ nĩ mũikaraga wega. No ũrikomendi uge mũndũ ũngĩ wĩna kũu nja rĩngĩ na mũndũ wao rĩngĩ ũranyua njohi ũkanyua bangi, no ũrikomendi mũndũ ũngĩ gũka gũkũ? Niĩ no nyende mũno andũ arĩa maranyua njohi na gũtũmĩra indo icio nginya ndawa icio no ndĩmahoe korwo mũndũ no etĩkĩre na eĩtĩkĩre oke gũkũ mũciĩ wa Smeki. Ti ihinda inene mũndũ aikaraga, nĩ wĩĩtĩkĩrĩte nĩ ũikara mĩeri 3 ũkanyua ndawa ũkahona, kiuma gũkũ ukauma ũcenjetie na ugakorwo uthomete na nigetha wauma na kuja ona kindu kiu gikiona kiura tumagira ukiuma na kuja ugagitigira riu we ndiraigua ni ucenjetie biu na no igua you are ready to go back? Yes, I'm ready. Okay, ni tukurumira rugano rwaku next week nigetha tumenye tucoke kuria mucii tubange maundu macio mothe so ni ndirakubangira maundu Ngai ndakurathime muno. Amen. Thank you Kamau kariu nawe nigetha tuthie twina mundu riu ucio ni Jose Mundu. Thank you so much riu no weherere Kamau na ni we twakimurehire guku nake ucio ni we maundu make ora makihanaga unake ni ndagitari ni ethaga cati gaka waruta ku gaka ni kugurirwo ndiraguriirwo no ni Faizo randeheire arakwira uhinge nginya hao no tekirite tai uhoro waku ti muru ndukimageithia hario mere uri okuo ndeithikai eroreri twacoka ringi o muthenya ucio ngitwari na inyuĩ riu no umuthi twina rugano rungi tofauti umuthi rugano ruria twiraguo ni ruriku thikũ ciakwa nĩ ikuhĩrĩirie cia kuma gũkũ nduroka gutangatha ati ĩno nĩ exit yaku kiuria kia mbere wokite gũkũ nĩ tondu wa ki kĩrĩa yatumĩte ũrehwo gũkũ? Ndokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi na bangi na thigara na nĩ wega tũkũmenyithie ũyũ arĩ mũkũrinũ unfortunately Kĩremba akĩringithirie thĩ mũrĩu kĩorire ndĩ makanga kĩorire atĩa Kĩremba? Yahurutirwo nĩ rũhuho atĩa ngĩkua thii we demonstrate to us nigetha tuone what happened. nĩ ndĩthika rũndi ndaruta mũtwe ũguo nja ngĩrora kahe mũndũ ũrathiĩ rĩ ngĩhurutwo nĩ rũhuho. Kĩahurutwo gĩgĩka atĩa? Gĩkĩũra ngĩgũra kĩngĩ nakĩo ndiramenya ũrĩa gwathiangire nakĩo gĩkĩũra no nĩ ngũgũra kĩngĩ ndona mbeca. Nĩ ũgũcokia Kĩremba? Kĩremba nĩ ngũgũra. Rĩtwa rĩaku rĩa kanitha nĩ rĩrĩkũ? Rĩa kanitha nĩ Joshua. Wĩtagwo Joshua u? Kamau. Rĩrĩa warĩ mũkũrinũ rĩ nĩ wonagio raini? Nĩ ndarotaga ndĩ mũthamaki. Warotaga mũthamaki kũ? Ndarotete ndĩ mũthamaki ngĩrwo no gũtuĩke warĩ mũthamaki wa bũrũri? Bũrũri ta twĩre ũrĩa kĩroto kĩu kĩahanaga. Kĩroto kĩu kĩahanaga atĩrĩrĩ njathanĩte bũrũri ũyũ wa Kenya ngakoragwo na niĩ ndĩraiga ngakorwo nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca mũno bũrũri mũgima. Ndera mzae ũguo akĩnjĩra no gũtuĩke guo. Rĩu kĩroto kĩu we wonaga wĩ president? Ndĩ president wa Kenya. Nĩ warĩ na bodyguard? Ma bodyguard nĩ ndarĩ nao. Kũringana na kĩroto?
mbia wari nacio mbeca ta gubucia niki kingi wari nakio uri president ngari ĩrĩa ndathiaga nayo nĩ nditũ mũno kũu kwarĩ na hiki ngari-inĩ ĩyo gũtiagĩte rĩa tatũ koro kiroto nĩ gĩkinyanagĩra no gĩkinyanĩre tondu rĩu o mũkorotithia wa kiroto nĩ arĩ hinya wa gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra rĩu wokire gũkũ nĩ tondũ wa ũnyui wa bangi na thigara na njohi rĩu we nĩ ũraigua completely nĩ ũtiganĩte nacio indo icio nĩ thiru mwĩrĩ tondũ ona ngĩũka ndarĩ mwĩhĩre mũno nĩ ndaiguaga no ndĩrenda indo icio no Ngai nĩ mũnene nĩtigĩte indo icio ndiĩrĩgĩte kũhutia kĩndũ ta njohi na thigara nĩ ũtigĩte thigara nĩ ndigĩte ona ndikoragwo na kĩrĩa kĩayo na bangi nĩ ũtigĩte na bangi nĩ ndigĩte ona ndũraigua ĩkĩrurumũka mwĩrĩ yo nĩ rurumũkaga tondũ ikara mĩaka 7 yarurumũka ũkũigua atĩa yarurumũka kũrĩa ndĩaga gũkũ tondũ kũrĩa atĩa nĩ ndĩaga thani hakuhĩ 5 kũrĩa riko cabaci ũkũrĩa cigana cabaci ndirĩaga nyingĩ nĩ 7 hĩndĩ icio 7 ũrarĩa ciĩna gĩtoero ciĩkagĩrwo ndengũ-inĩ ni ngahorerio na ndamici indo icio ta njohi-rĩ ũrĩa wa riko akanyongerera irio ona gĩtheri nĩ ndĩaga thani hakuhĩ 6 rita rĩmwe kana waikikaraga ũkarĩa ndaigua ta ma wa njohi-rĩ he ũrĩa mathondekaga na irio tondũ nĩguo ndawa ĩyo yume mwĩrĩ no rĩu we nĩ ũraigua nĩ yumĩte mwĩrĩ nĩ nyumu mwĩrĩ biũ tondũ nĩ ndĩrarĩa biũ rĩu na ndirahotaga kũrĩa acora akiuga atĩrĩ nĩ ũrarĩa thani 6 kaĩ wacenjia tune ndĩ njarĩ nĩguo warĩaga nĩ ndĩragaga time ya kũrĩa ngakorwo ndĩ maũndũ-inĩ marĩkũ macio ma njohi rĩu nĩ ũrakĩigua wĩ sawa rĩu ndĩ sawa aciari kũrĩa gĩcagi no ũmere rĩu nĩ gũkoroka rĩu ona ndĩrenda tondũ kwanyu rĩngĩ na hau ũguo no ũthiĩ ũkĩmageithagia ndĩmere atĩa ũmere Joshua nĩ arenda kũinũka tondũ ndĩrainũka 17 na nĩ ũigua maũndũ mothe me sawa honete biũ tondũ rĩu nĩ ũrarĩ gũkũ Smeki nĩ njũĩ kwĩna andũ maratwĩrorera no were mũndũ rĩngĩ ũranyua bangi mũndũ wĩna mũndũ ũranyua njohi mũndũ wĩna mũndũ ũranyua thigara kana addict wa drug o yothe no recommend mũndũ ũngĩ gũka gũkũ no njĩre mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra indo icio angĩrehwo no arehirwo gũkũ nĩguo atigane nacio tondũ gũkũ ũthondeki wao wĩ igũrũ mũno hangĩkorwo hena tarĩu hau haitũ hatingĩaga erĩ atatũ although nĩ mekũgĩrwo we nĩ ũroigire magĩrwo nĩ ndĩmoĩ na marĩtwa nĩ nderire brother yakwa tondũ ndiahũthagĩra ndĩ wika onao marehwo gũkũ mathondekwo mahane ta niĩ ndirahũthĩra indo irĩkũ indo icio nĩgetha ũgĩcoka kũrĩa ndũgakore onao mahana ũguo nĩguo matikanjokie ndoro-inĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ macokagia mũndũ ndoro-inĩ ndagĩtarĩ ageretie ningĩ ndainũka ningĩ ũkore marenda kũnjokia ndoro-inĩ na ndingĩtĩkĩra koguo no uge mũndũ agĩũke gũkũ rĩu Ngai ndagĩgwĩkĩte wega Ngai nĩ anjĩkĩte wega nĩ anjĩkĩte maũndũ manene no tũkĩmũcokerie ngatho we wish you all the best ndũgĩtũhoithie tũrĩkie tabarĩra Rĩitũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa mũro mũthamaki waku nĩũke ũrĩa wendete we nĩwĩkaga gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ twohere mehia maitũ tũrĩa twohagĩra matwĩhĩtie ndũgatũtware magerio no tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo tene na tene amen kote kũhoyaga mahoya maya mangĩ mahoya ma gĩkũrinũ nĩmo macio tũhoyaga mũtiongagĩrĩra mangĩ nĩ wega haya thank you gũkũ gwĩtagwo Smeki Rehabilitation Center nĩkuo tũgũkĩte mũthenya ũmũthĩ na tũgũkĩte mũno tũkwenda kuona kahũni nĩ tuona Jose Mondo na Joshua haha na they are doing good na nĩ tũkwĩra ĩkorwo nayo kwĩna mũndũ waku rĩngĩ ũrona nĩ mũtindĩke nĩ maũndũ rehe gũkũ oke akĩrore na agĩthondekwo
na nä njå maå ndå make mothe nä mekwagä namba cia sergeant kana Vice ciä hau uguo no å hå rä re thimå na horo å cio nä mwega må no. Thank you so much Joshua. Rä u thiä å karä Vice å kandagä kä mwe nä getha tå rä kä rä rie nä getha må tå nä maå ndå marä kå må thondekaga nä acio må thondekaga nä getha tåhote gå korwo tå kä rä kä rä rie na njä ra njega na horo å cio nä mwega. Vice no te nä maå ndå marä kå andå mathondekagwo gå kå må nä må ndå nä andå arä kå acio mwendaga gå kå ndagoitha mwiroreri andå a tũthondekaga gå rä tå ndiraga na thä na wothe umanä na hakiri na thä na wothe nä kå rä gå kaga wa njohi nä kå rä a bangi nä kå rä a ndawa cia kårebia na mä ra nä kå rä angä mokaga nä å ndå wa marakara nä kå rä må ndå å koragwo nä wa kå hiå kä rwo kau no gathä na gå ka kwarä rio kå rä angä makoragwo na maraka mau mokaga na njä ra nä kå rä angaya na ihenya na nä kå rä angä tutaga resentments nä å kahä tä ria å kaiga maå ndå moka maiga maroya kä ndå gä tagwo bitterness må ndå å cio nä abataga kwarä rio nä akorwo na tå mä taga psychosocial effect å cio nä abataga gå ka kwarä rio må ndå ti drugs arahå thä ra no hena maå ndå maramå gia na marahå ra hakiri-inä andå a bipolar nä tå tondå oka nä å kaga gatuä ka bipolar nä tå korwo na andå makorwo na depression na nä kå angä mokaga na suicidal thoughts kå må ndå anageria kwä å raga må ndå å cio nä gathä na korwo naguo gakorwo kamwä te hakiri no må rimå umaraga na hakiri ko tå ndiraga na mä rimå yothe ä koragwo ä rä ya brain na twä na andå very talented gå kå å gakora kä heo kä nä kä orä so that means oiga må ndå othe nä ararehwo smack ndarehwo nä å ndå wa å rä u tothe marehagwo nä kå rä angä twä nao nä å ndå wa compulsive gambling å cio naguo nä må rimå å ngä må ru må no okorwo må ndå nä aninire indo ciake ciothe na kå gambo kå rä angä twä taga overspending må ndå ndangä rara na mbeca irare marä å thå no nginya hå thä re ciothe nä kå rä mä rimå ä ngä ärehagwo gå kå nä å ndå wa tå mä taga sexual immorality sexual addiction kwa nä mendaga tu gå tamå rwo kana gå tamå ra so naguo no må rimå maraga na maciria na nä korwo wathiä handå nä å thiä å gatuä ka nä wamenyera so tå ndiraga na mä rimå yothe yumanä te na hakiri na å nyui wa njohi å nyui wa thigara na å nyui wa indo icio ciothe wothe nä tå ndiraga må no andå arä a twä nao aingä må no kå nä a njohi na abangi na mä ra nacio nä o nä o twä nao na kä ndå kä ngä thigara ni very addictive haido ciothe å kä ndå addictive ta thigara kana chavis rä u ona twä nao gå kå rä u å koraga ngä hä ndä ä rä a må ndå nä ambä craving nä ambä withdraw nä tå korwo na wa psychiatrist okaga Monday na Friday nä tå korwo na nurse å tå raga gå kå ndauma gå kå å cio rä u no maheaga ndawa na gå kå tå korwo tå thiä te na department fulani twä na psychologist twä na ndagätarä niä ta njä tagwo addiction counselor to niä ndananyua na ndanacihå kwou niä ndorio kä å ria rä nä ngwata kå macokeria na ihenya to niä ndanacihå ra twä na psychologist acio nä moka makaheka maå ndå twä na family therapy nä tå gata nä ona kwä na session ingä tåreka cia therapy so nä mo maå ndå marä a tũteithanagia twä na andå ariko mä rä nao nä makorwo na balance diet ndå igua kahånia kiuga ona Joshua kiuga nä tå korwo marä a well balance diet marä nä å cokaria na gatå nda rå cinä manyua cai tau rå cinä manyua cai na må gate thainya manyua cai na ngwacä thainä ona å rä a må ndå oka nä gä na kä rä ma thaa ikå manyua gacå hwainä macoka marä capa bado no tå makithagia mazoezi gå kå ningä tå tikakä roe må no kokoresto no yeka atä igå rå ngä kwä na department ya mazoezi aha rä u thaici nä å kora ndagä ngä nä wakora kwä na ngä mena puru kå rä angä å kora makä roga kä rä a kamba kå rä angä å kora magä thaka må bira rä u nä å kora activity gå kå ciena nyingä må no kå rä angä å rakora nä mahandä te twä na kitchen garden wakora angä nä mathire mahanda thå kå ma wakora angä nä må ndå nä å kire handa mahåa kå tå timagiragä rä ria ä yo no part ya therapy må ndå angä nda gå kå nä 0720902487 ä yo nä namba ya sergeant 0720902487 namba yaku nayo 0712 8989 0712 128989 ngwa sergeant ya bise ohorere ne ngoya thank you tugagucokeria ngatho cia manyama tugukite guku na all is well na maundu mothe no meguthi na mboko makiagirira na tugagucokeria ngatho cia manyama no tugutige na Promito. God bless you. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici mundu wari na kia wari na idea wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera.